tukoria munabii ora weri eno umuthe ngai na ndithiri horo uyu muno ta imagine tuthie tugethe anabii munabii owe horo uyu ngoda kwira aria maramurwo kuria muraingira no korwo mutiroi ninyu muriragira andu nginya bunda ciao ciko amen ninyu murirumagwo for nothing na ninyu murirakaraga muno nigweterera maria mega meko ni aria ureciria makaga gwika na nikyo rimwe turakaraga na ni ngorakara na heri sande weke ndarakarite muno nilikuwa nimenjaa ngori weka mawe ni mbaya sana na tayuria gukinyaga hau atia Musa ri akinyiria ha anyite writing ya Ngai writing yake ihiga Ngai acongete ahuri thiethĩ hau niho turora hau niho tukoragwo Esther ajire kudungata nja ya Kenya agitharaka nginya online fellowship na komuthenya mundokerire ngigwe ndi murakaru muno kingira thimu ino ngita kuruse cheke kunjirira muzai koguo ei aba wehere abokire we tugerie guthoreka maundu maya tondu it happens tutingihota andu aya tumaitiririe maguta na muthuri uyu na gikeno kuu giothe rucoke tuigue makombi ni muici wa ngari tucoke tuigue wa mugure ni mukui wa ithito tucoke tuigue mugure wa nyoike ni arahingurire branch thindegua ya kwana iti atumia aria matari ciana da Dekore ko kimuiki muno goko tuonete. Mama ngapi hapa jaza kuja. Walio tasa. Inua yongu juu. Inua juu. Leta mafuta. Inua. Agethuna guo daihoro na maguta akagodho pa. Akagodho in the name of Jesus. Pa. Akaba wacha ishuke. Wacha teremke. Inashuka. Ndio hiyo. Inaenda. Na ikoroka mwili wake mafuta inatembea ndio hiyo inayeyuka ndio haleluya imefika nonsense ogorokyo ne wekago no priesthood gutire ugikogwo muthurio ni akamena nginya mathani mangai auga mundu cie kogwo niki he muhunja na mugathikagirire mutikamakageni maundu maria ndiramura ndi mundu mukuru mundu kirite meka 50 na ni mugikuyu na mutwe mwega ni kirathimo kia Ngai tutikinyaga hau twina mitwe mega turi anini na ni kogugiro thani Ngai haha town ire twakihunjagia bishop tokite misekini he mundu aria maraga indo fara mahunjagia makiandikaga thi athikaria civil day maundu mau ntamathirire riu town yanyi handu kore mandikaga thi mandiko 666 tiri gutaura nao mundu mwake ahoreria kihunjaria tumia haria koja ti koja haha gari cia kwa nyuma tatuheta gote koinange hawa gari cia muraga akigia nyumba hau agikombora room ici igere cia rujini hau imwe akimitua reception iwe ngine aigogona riu no reception gutire iteno urire atumia magikaraga hau uri orono agakingira reception na no urire okaha akanyitwo guo akanyitwo moko kero Mungu ponya hiwi ondoa hizo mapepo akakira magutaini kakwa thio kakwa hado karo Mungu anasema pia utoa hizo nguo unahitaji mafuta ya mwili sikaruto ni akili vitu kwa nyingi muno ndio na imia tene haha aria twatuire no mari kuheruga no ariu and it was happening riu acokaga gakinya handu mwaruthi tu ni hakwa maguta ndari nguo na akiakoya akehaka na muno ahaka na maguta akira mutumia uyu Ngai auga ati kama yanda ahegwo na kanua na mau mangi marabatara gukorwo thiini wa mwiri waku otumia agacoka akahaka we mwene akarugama akaigwa mugambo rauga na akaigwa rainira mura niguo Ngai amen
niguo tondu maundu maria mothe muonaga tugika nimo makobagio ni aguruki ona rero roho Ngai araria makobagio uguo magatisha naguo agacoka kauga niguo Ngai na kai wanjira uru kai ni undutithie wira murito Ngai kai wandu makuningi niguo ranjira Ngai kai ni uherithagia Ngai kai utumaga kinya kuu niguo rauga njiki uguo Ngai niguo rauga Papa ne thank you ningwatheka no wanjitire ndatheka ningwatheka akera mutumia uria maguta mau me roho wa Mungu anasema nisukume mafuta nikusukuma mafuta maguta magagetinde kwai ona nyu atumia hothagira imeciria hanini to handu hothe wathi ugaturagia maruo tindikirwo maguta priesthood atungatiria ni nyu ndirera gutiri gutindika maguta it's okay na gutire kuhaka mundu mwiri na gutire deliverance turarutira nyondo-ini tunyitite muri nyondo cirugaga tembea toka ruka piga kelele hangaika fana anigenete bishop todo hema iro rutite makosho rathirire yoreheririe maundu maingi moru kanitha wa priesthood. Congratulations, thank you uliondoa sana so ndenda kumwira atiriri wega tu ti wa uru na ndingeta mone uru kiria kimbere yanyu ni more heavy ati nginya mundu warucire wira agoka kwire pastor ndire wira ogwika atia manu maroragia hunjia kinya ironda cianda pastor ndairia ngihoro ni muthuri na njira ndakananyona ringi pastor hikireirio na muhiki arehwo nyumba eko ogwika atia we nduri DCI nduri president wa Kenya nduri judge ogwika atia pastor ndiaga ndaikiumaga pastor ndetagwo ni mundu thita rimwe tu na ndakanjariria ringi pastor mohike makwa mathiragira o pre-wedding-ini pastor mami witu akuire na gitiga ugo pastor geretie veshare kalema pastor nikutahotera tahone maroni tamenya kuu nikuo mwaingira riu